Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka, njĩtagwo Wambui Wa Muturi na nĩngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩtũrorete ũhoro wĩgiĩ bedwetting ona kana gũthuguma ũrĩrĩ, na andũ aingĩ mũno ngona makĩndũmĩra messages makanjĩra atĩ mũndũ no ahone. Mũndũ ũcio arĩ mũgima ona kana arĩ mwana. Bedwetting na kũhona kuogwa na Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Nĩndakũithia mũthikĩria wa Inooro FM, njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndi ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic Thika o hamwe na mwena wa Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ mũthikĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩguo wĩtagwo bedwetting. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ bedwetting nĩ thĩna tondũ maugaga ihi ona babanyu nĩ athuguma kana mama wanyu nĩ athugumaga ũrĩrĩ na thĩna ũcio nĩ wathirire. No ũrĩa mariganĩirwo nĩ atĩ mwana ũyũ angĩkorwo hihi boarding school, either primary, secondary kana college na boarding school, thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmathumbũra mũno tondũ rĩrĩ rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ maretigĩra matingĩũkĩra hingo ciothe mathiĩ makanĩke nguo ciao cia ũrĩrĩ tondũ nĩ mathugumire ũrĩrĩ. Ũgakora thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmatangĩkĩra mũno, makaga kwĩĩtĩkia, mathomo mao magathiĩ magĩcokaga na thutha, makaga kwĩĩtĩkĩra, makona kĩndũ gĩtagwo low self esteem, confidence yao igathiĩ thĩ na magakorwo atĩ ona ciana iria ingĩ nĩ iramarĩrĩria mũno. Koguo ũkoraga ciana ici iria irathuguma ũrĩrĩ na ci boarding school nĩ ikoragwo ciĩcokerete mũno, ũkoraga ona matithondekaga ndũgũ, maikaraga marĩ oiki. Koguo nĩ ũndũ ũma-affectaga mũno na nĩkĩo ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo bedwetting. Ũrĩa ciana irathiĩ gĩkũraga rĩ, thĩna ũyũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Magĩkinyia mĩaka 7 rĩ, no gĩcunjĩ kĩa 5 kana 10 ũguo he arĩ 100 makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ. Koguo tugaga mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ akinyia mĩaka 7 na hĩndĩ ĩyo akinyia mĩaka 7 no ambie gũthondekwo. Nĩ kũrĩ kinya andũ agima, harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ 100 na nĩ andũ agima na no mathugumaga ũrĩrĩ, na nĩ mathĩna ma-affectaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka ndũgũ, nĩ arenda kwambia kĩhiko gĩake no nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ mathĩna marehaga maũndũ maingĩ mũno, magatũma andũ matangĩke ngoro mũno, makaga kwĩĩtĩkia, makaga gũthondeka ndũgũ, mawĩra-inĩ mao kana mathomo-inĩ mao magathiĩ macokete na thutha. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ? Ciana ici irathuguma ũrĩrĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa toro, ũgakora makomaga toro mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio no ũmũiye na ũthiĩ nake ũtukũ na ndangĩũkĩra. Ona ũngĩ-set alarm ndangĩũkĩra. Ũgakora andũ aya nĩ makona thũngĩ yao nĩ ikoragwo ĩ nini mũno, ndĩkoragwo ikũrĩte kiwango gĩa kũnyitĩrĩra mathugumo macio ũtukũ mũgima. Na arĩa angĩ nao ũkoraga makoragwo na thĩna wa gũthondeka mathugumo mao mũno mathondekagwo ũtukũ gũkĩra mũthenya. Na angĩ ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa mathugumaga ũrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrore ũkoraga either mamu wao, baba wao, brother ciao kana sister ciao nyingĩ nĩ ciathugumaga ũrĩrĩ. No nĩ thĩna wa-affectaga twana twa tũhĩĩ mũno gũkĩra twana twa tũirĩtu. Koguo ũkoraga nĩ mara-affectwo mũno tondũ tarĩu ũguo kũraura ona makorwo me thukuru matingĩhota kwanĩka nguo ciao cia ũrĩrĩ, nĩ cikurĩrwo, citikũma. Makorwo mathĩna maya nĩ maroka makĩmathĩnagia mũno. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes. Na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Koguo ikorwo mwana waku nĩ akinyĩte mĩaka 7 kana secondary, university, college, reke athondekwo. Na tũthondekaga atĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũgakome mwana ũcio, ũmũreassure kana ũmwĩre nĩma ũũ nĩ thĩna, no na ithuĩ twakoragwo na thĩna na nĩ wathirire. Reassure them na ũmwongerere, ndũkamakũme, ndũkamũrage ngoro. Okay? Ũmere akorwo me mũciĩ no ũmokĩrie na ũkanyihanyihia mũnyuĩre, na no ũset kinya alarm either ya thimũ kana ona ya thaa ĩkamokĩragia. No andũ arĩa aingĩ ona maũndũ maya mekwo mothe matiguaga. Kwĩ ndawa? Yes. Nĩ kũrĩ ndawa tũheaga ciana ici nĩgetha magakorwo me dry ũtukũ mũgima, matirahota gũthuguma ũrĩrĩ, marehe tũmathondeke nĩgetha matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me thukuru, matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me college, na mahote gũthondeka ndũgũ nĩgetha onao makorwo makĩĩtĩkia atĩ no maikare ta ciana iria ingĩ. Mũthikĩrĩria, bedwetting na gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Njĩtagwo Muigai wa Mararo, ndagĩtarĩ wa mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic
o hamwe na mwena wa Thika. God bless you. No athikiriria na no aigua ate hena mwihoko ati mundu ucio no ahote kuhona aheo dawa na thuthurio makiria na nigetha rucio rwake rwagirire. Niguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo, winaguo ugacokeria Ngai ngatho ni amu ni utongo utangigurika. Ugima wa mwiri, wimenye, witumberie na uikare wega.